ndiguhitiirie matondu tarenda kunjariria no akwira ndirakiona dadi thiko ici ndurenda maundu makwa ona ndina gathina ndakwira dadi ndurenda kuthikiriria tendienda kwaria nawe nani anasema hivyo leo mumbi ndeto ciakwa itikukonini wanaivara nini it has nothing to do with it okay ni sawa dadi lakini kanyo ndiragwire kigeranio ndina perform uri urendaga na ndiragi go promise kiria ni next time ni go perform mumbi kurenda ngwire maita megana kithi ndia kwenda it has nothing to do with you kira kiragiria kiratoma it's my problem okay sawa dadi lakini angekone nguhithiirie please johera kithi ndia kwira gutino ndugu koni kana ngoni yani it has nothing to do with you ndirona ndurenda we tukaria we baki hapo ni sawa dadi lakini ni ndauga Mobi please no no na irritate kithi ndia kwira it has nothing to do with you no regwa lakini dadi mani ndiraigwa ngihinyirereka undu ucio ni urangia ma kodu niko Mobi uvana aja nanga mundu arirwa karendete gwe karaga nthi sawa dadi bye Dora ni cukuru Mobi. Kai mama, kahitire dadi na kimana ndukijire mangikoni agikwirite ore ndimwikite. Ai, uti undu wikite dadi. Dadi tu ena gathina ka wira-ini. It has nothing to do with you. Acha mama, kai ndimuhitiirie ni ndikimwire pole. Ndirakwira gutiri undu umuhitiirie. It has nothing to do with you. Ena stress we nacio. Kani ni undu ndirakiguire kigeranio ndina perform uri arenda. Ndakwira atiriri, kono ni undu kwigire ni tungikwirite. Acha mama, ni ndirona ta. We ukirothi cukuru niguo kwagira. Mama, ni ndiguthie cukuru toni ona ndathie cukuru ni gutiri kindu ndiranyita. Mobi, ndukareke undu uyu uku affect githomo giaku. No nyita? Mam. Acha. Ukirothi cukuru. Acha mama, ni ndirona we ni anakwariria wega na Jerry ni aramwariria wega no ni turaragie nake mbere-ini ona ndina thina ni ndiramira riu ndirathi kumwariria agathi ona ndarenda ku. Urenda gukwacua ni atiriri. Koro kuma no nduri ningekwambia no gutiri. Ndirakwira ena kiundu kinene kiramugia. Kia wira-ini tiwe. Ni sawa mama no ni nginya ndirahota nginya gu concentrate kira. Bana, we uthi uthome no thome fiu. Ni sawa mama. Ukirothi cukuru no thome wega. Ni sawa ni guthi no mama ni promise ni ukwaria na dadi muri ni ukuria baba kana ndimwitiirie. Can you trust me? No good trust mama yes, no. Trust me. Sawa ni guthi but akikone hitiirie dadi ujire ni ndrona ni dadi ni inya akimwariria. Asha ndakwira atiriri. It has nothing to do with you. No stress cia wira. Ni ukwaria na dadi akwira korona na gati. Dio thome maundu ni mekwagira Ni sawa mama. I love you. I love you too mami. Ona ni no irani affect dadi gukorwo atari comfortable. Sawa basi wacha nichukue chupa yangu ya maji. Sawa. Kibia. Sawa. Umenye waserero. Sawa bye. Thank you. Lakini walia na dadi ako hana gathina kana kuweketa kwa umwira kwirama sawa bye na hwaini weke uria wekaga ni sawa ma haya guguthia ate mwathani Mumpi ukiwe uria kurathima ukiwe kira kirare kingima tungiaria ma Jesus na tirire mam mauthi turite niki unjaenda pole mam no niki itutiaria nitwaria mam no riri mieke yothe tuikarite na dadi anona ni arakarite uguo arakarite. Ndakwira atiriri. In fact ni problem mena wira-ini. Ona marari hakuhi kuhutwo. Riu mam ona ngikorwo dadi ni marafutwo wira-ini ri. Riu agakenda karira ma. Si wewe. Endi kwirie uni trust.
Ona ni rimwe no arandakaria na ngaigua uru no riu ri. Ngugika atia? Reke twambe tumuhe kahinda. Umesikia? Thome maundu macio mothe ni maguthira. Nie ndageria guthii ni ndaremwo ni mama angikone hiteirie dadi murie ni ndimwire pole. Sawa. Macio mothe ni ngutikia. Ni sawa mama. Mam ni ukwari nake i? Ni ngwari nake Mumbi. Tengera. Mam nie ona ndathie thukuru ni ndiragikora ma no stress day nacio ni. Ndakwira atiriri, si tumeongea? Ni twaria mama. Athie. Ukira. Ni sawa mama. Bye. See you. Ndakuria atiriri. Ni uheirwo mbeca ni thoguo? Tondu iria nyuma nacio heire njeri na tiuma na change. Athie na ciothe. Etiwe ndiroria. Mam tigana ni. Ndukunjokeria riu. Ngwira makothe atia Mwathani. Tetu ici ni wiki imwe na ndaigua ta nguguruka injakanire kunjakanire. Ingĩigua korwo ciana nĩ icokagio ndama ndacokia Mumbi. Tigwi ũhoro ũcio nĩ kũrota ndĩrarota Ngai. Tauni. Ndenda unjike tauni na please ndenda uhe lift ma nigukuhe bia kwa lift ima oi andu akwa makothe dewa na Ngai na rigu mwitara ngari yenyu kaya athira maguta kana magwiturikire ima please tiga kuga uguo ma tieka atire by the way ndio kila tauni kuvesa na lift ni bukire kuthukuma ninge kuvari tieka atire ndira mbera gotaranga pikipiki ngiri ama ugura ndara wa kwari Hello? Hello, Daddy. Ndĩrenda maũndũmĩre mbeca cia kibikibi. Mumbi tiga kunithumbura. Angalia mavao msio wa leo. Mbona ukupanda kwa gari? Nikupatie pesa ya boda. Rudi nyumbani ukarare. Wacha kunisumbua. Ni sawa Daddy. Ya kunjoera riu. Hello? Hello? Kai, Makothe. In fact, I'm just so sorry. Kai, ukwenda magic ate kana njuge ate umenye ndi sorry ma. Nino uramenya no uranthumbura. Okay, ni njue ni ndahitirie. No makuri mahie matohanagia. Tiga ngarure ngari mboke twarie. Tuhira tu. Okay. Nindagikarie gugagĩkwĩra ati Mumbiti waku. Riu tiga ngwira atiri ngino elimu. Ulire kana urege kurira. Nikira nina bata nakio ni anza. Hakuna kitu kingine niko na haja nayo.
maundu macio mandureke macoke na thutha itu. Hapana, kwa maundu nangitikira ino. Thiene muritu. Lia kama ukitaka kulia, lia. Kirathi na mbere tondu ndiraigua kinjita maita maingĩ ũguo. Acha mam, ndi haria mũrango-inĩ ngĩingĩra ndaigua ũkĩnjita maita maingĩ na ndagwĩta ndũranjigua mam. Nĩkĩ kĩũru? Kai mam, tiga kũrĩra ũnjĩre nĩkĩ kĩũru mam. Ndĩna mũmbi. Ngai no aguka. Atirire mumbi. Daddy. Nendo reka nyumba tha 3:30. Ni visi ndare vete ya college? Kana ndui? Acha daddy. Ureka te nyumba tha ino. Ni nini mbaya? Daddy ndio maana bus fare. Te bus fare. Ndira yaba kiroko na baba na gutiga baba. Mbona ukukuja twende nikikudrop? Ebu toko wende. What's wrong with you? Na wewe na ugoka kuja mwana hapa. Ni fair ta mengi ni fair. Mana no ge fair. Ni mona ngiri mo ta nengera njeri net. Ndatu mara change ikara thimo. Please. Ndungiga mwana batara ne thaciga na. Ndi mona tikara ndi ndi mona titi nengeri njeri ya mona cio ngiri emo. Mare kitwari horo tunine ma. Please. Kai kuga te oigwa te I'm sorry. I'm so sorry. Hukwenda njike ate mawi umenye ndi sorry. Roga tukinyende tu mwizo. Turaikinya mwizo tene miaka igana yo. Kora tuli miaka 5, miaka 8, miaka 10. Over 20 years. Ukirite ndo waku ukimenyaga ndo cio bana atia. Kora no ambidi from the word go. I will not be having issues. Then I'm just so sorry. I don't need you in that. Can you stop it? Kila. Ni ndo cio turaga uri ukiongo maitu is asibiri. Tuna kuruga akinduga I was so innocent. Akinduga kiuga ati anga mwana ti wake na ndingikauga. No kunjuraga akanjura. Koguo na mamecire bako makonire rune ni kigege ukuru ukuvenia kwina banga mupino wakwa. Tukiguo ndu. Aya, makothe. Niwe kana kuhitia ndirahitia. King'ori. Aya. Aya.
Get serious. Long time. Nĩ ndũreka Embu? Twĩ seminar Mountain Bliss for the last 3 days. Rĩu ndona mũira twambĩrĩirie kĩndũ thaa 3 nogoretwo magũrũ. Rĩu naniĩ nĩkĩte ũguo nĩkuo nĩ athiĩte Nairobi. Nĩkĩ gakari geka? Ngari ya nĩguo najua kuweka sauti ongegwo guka design hapana. Rĩu nĩ kwĩ mechanic neta nake tondũ driver kumena mwera akuje. That is good. Otherwise karibu sana Embu. Asante. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Rĩu nĩ wega tuonana. Okay. He mũndũ ndĩracaria. Atĩ mũndũ ũracaria? Na rĩu ndona no ũkorwo wĩ the whereabouts tondũ warĩ wa gũkũ Embu. Twerigainĩte nake o kĩhinda-inĩ kĩu twerigaine naye. Ndiũĩ kana nĩwoĩ madam yetagwo Magi Kagũre. Magi Kagũre? Why not? Ai, ũcio alokena namba ciake. Problem solved. Okay. Rĩu madam ũyũ ndĩramĩcaria mũno mũno. Madam ũyũ kaũndũ gwathire na mbere tũgĩũka kũrĩkia college. Rĩu madam ũyũ yarĩ na nda yakwa. Okay. Na ngĩmĩrũga kĩmatharaũ. Okay. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũra. Na no ngĩenda nginya ũkĩmenya mwana kana nĩ arerirwo ahana atĩa. Okay. Rĩu nĩkĩo ona nĩ wega twacemania nawe tondũ by the way nĩ maũndũ mamwe ti maũndũ ma ũthiĩ ũkĩraga anybody. At least we twakĩrĩ nawe college rĩu. Koguo arĩ na nda yaku? Rĩu ndikĩaga namba yake wanoka mwenda ni dakika moja. Tũkĩhe tondũ na nĩ ahikire. Rĩu tũtirĩgĩte kuonana. Otherwise namba yake ni 007 2 072 Wairimu. Aki I'm sorry. Sorry kitu gani? Me I was good, I was faithful to you. Akili ukiona ni matatu ya kubeba kila mahali. Ni ndizi ndio turadilia na wewe. Mimi sijui ni nini hiyo tunaongea na wewe. Kunikire uguo. Kuingirira. Tora gokuite mukego ta matatu cia runyenje. What do you mean? Unajua sikuelewi. I don't understand you. Mtoto ni wako. Kingori. Nie Kingori. Wewe Kingori. We do this, Please, hapana. This I cannot. Sasa unataka kukataa Kingori? Yes, I will. And I strongly do that. We do this, Please, I know I'm not. Of all the things in the world, Kingori. I know I'm not responsible. Ndeto hizo inaokile kumbora guko Embu na nikimkuga gathire ni uranguonaga na mawoni mako uguo ni atoraririe tiga mumbi athikwithe simple kinthithe ndai guko Mountain Bliss anga matiwira wa Kairiu ingĩthiĩ tene mwana ingĩtũra atĩ ona ni mama kothema. Tio kiwa ni no tũgĩthire na mumbi. Ũgĩtigwo na njeri na Wairimu na ũcio ũngĩ. Nyindi na thina nawe na thina na mumbi. So mutwarire the simple. Ui matamuciari makai. No hote mamwathani. Nina baya. Nenda kuandre gwa thimwikira. Halo? Sasa ni Kingori. Ate? Uria mwari nake college. Kingori ũrĩkũ? Halo? That is the Kingori I was talking about. Ucio ni kio cio ongea na yeye. Wana nwega avura. That's a good coincidence. Aria nake. No menya kwa nenda there please tamuvure thimu mpigie hiyo namba. Dial back. Ino elimu. Akora no yendete. Kanya wahura ringi. Aria nake. Riu ningwiraga if you love yourself, aria nake. Hebu chukua hiyo simu na muongee. Si chukue. Kai halo. Kagũre. Ndugatinie thimu ĩno please. Ndĩ gũkũ Embu na no nyende tuonane mũno. Ni tia kũnjĩra. Ona no nyende kũhoya mũhera nĩ ũndũ wa nderia ndakũrũngire twĩ college. Sorry nĩ ndawa ingĩahonetie hĩndĩ ĩyo. Niona namba yaku ndiheirwo nĩ Makothe. Please. Halo?
Ngino elimu uratinia thimu niki? Uratinia thimu niki? Haikusaidii kukata. Haikusaidii. King'ori, this is too late. It's too late. What are you saying? Nona ndeto cia ngoro hapa? Ndeto cia tukoro hapa? Na anjirite tenga. Mbona nikira bora? Hello? Ndigũkũembu nĩ King'ori na ndigũkũembu. Muthie. Ithia wĩrimũ. Ithia wĩrimũ rĩu nĩ kĩima. Mubi. Unapakiwa dhiku. Mubi. Mam, tinggal nani. Wadhiku Mubi. Mam, ninggal dia tutur rere. Nyedrona nyubeno diri na thayo. Okay, yundirada ukoro guku. Ukiro thina kuu ningi ukathinde na kuu Mubi. Aki Mubi wacha kwenda. Mama kendi todo. Yenda diore ani tiriti biudramenya. Ucio ni dadi. Kiwe ndui ningwendete Mubi. You are my daughter. Amejo norere. Mama. Nikajikita babati todo taranyo na todo bwana wake. Atiriri. Ma aki. Mati tia kutima Mubi. Mubi mwakwendete na gutiri kindu kingigiria. Jai gukuruwirira mwana witu. Ndirarega manejo ne unyendete. Norere. Idiri mwana wa baba nikigira tumajikani uguo makinya ndakihe mbeca cia guthie thukuru na ngari na niwe ndingikinya thukuru magoro. I'll take care of that. Ndende kuheaga ni nginya maundu magire Mubi. Mubi ta ni ndugurima. Mamekethio kuria ngathi andu athie na mbere na guikara gukuma. Tena imagine uria aranyingatire uruma na ndiri undu ndiramwikite muru. Mam, rekethie matu please. Mam, ona ndathi umenyage nie no kwendete ona baba no ndwendete nie. Wandiga atia niĩ sawa ni mam ni ndadi ni wandiga atia. Rekethie mam, rekethie. Mupiti ya guthie. Riu ona kuura thita ndũĩ nĩkũ. Iyo ndiratha gũkũ ũtarĩ na gĩkeno gũkĩra na kũu ũtarĩ safe. Ana mam. Nĩtũmathiĩte tondũ rĩrĩ ndĩ witũ na ndirĩ na gĩkeno. Nĩguo ucio etijeri maratheka na ndadima. Ni okay sawa. No riu rĩtigana na ũhoro wa gũtheka. Mũthenya waku wa gũtheka nĩ gũkinya Njeri. Uria mamena gĩkeno na niĩ nginya ndadi ona ndarenda nginya kuona kĩruru gĩakwa. Nikwendete Njeri. Nikwendete. Reke ndagĩka ĩmwe nĩ ndĩroka sawa. Aki usipaki. Nĩguo. Hebu nikuje. Unaona kasusu kale? Haya, sabe. Ai. Tayo taka susu kau. Makothi. Yes. Tutonane hanini hali nje. Niki. Ndagĩka ĩmwe ndĩrenda gũkũndia ũndũ. Sawa. Ng'ombe yote, mimi Njeri yote tiambuke. Sawa. Shu. Mubi. Ai, Mubi kari ki? Dolari
Ndaria. Ngozi ciaku abotige ngozi ciaku we wacibanga kai wina thabari na nduranjira. Jerry, please mana ndukahenie. No ngorwo hena ũndũ njĩkĩte ngahĩtĩria mũndũ wothe wa nyũmba ĩno hinyĩma. Githĩ ndirakwĩra Mũmbi ndakora nĩ nguo arapaki atĩ athiĩ mathiĩ wanji nake. Ng'ino irimu. Rĩu nĩkĩo ũrambĩtĩrĩte nyũmba. Ti arapaki nguo. Si apaki aende. Kai rĩu Ndapaki athiĩ. Ũrauga mwana mũciarĩ nĩ ateagwo. Gũciarwa nĩ ndui. Mbona wenyu nduthiĩ ũmenye ũhoro wake kwara mbere ũhoro wa Mũmbi nĩkĩ? Ai, nĩkĩ? Ni itakionete ũndũ karĩ kĩ? Imagine, for the past 1 week, Daddy ndaranjarĩria. Ai. Daddy ũcio tũgũthekaga nake haha metha-inĩ tũkĩona mũkwa. Imagine niĩ nĩkĩo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ Jerry, kaingĩ hĩtĩtie naki. Were mũraria wega na Daddy, mũkaigua mũgĩtheka. Niĩ ndathi kwarĩria Daddy ona ndarenda nginya kũnyona. Nginya ona Kĩmwe. Jerry niĩ karĩ kĩnjĩkĩte ma Daddy. Hihi no akorwo nĩ akwĩrĩte nĩkĩ ndĩrekire. Mita kĩũndũ no ta ũcio niĩ ona ngĩũĩ mũkorwo mũkĩaranĩria wiki mũkanina wiki ng'ima mũtekwaranĩria na mwĩ nyũmba ĩmwe. Imagine ira ndĩrera dad ahe mbeca cia fare. Can you imagine ũrĩa aranjokeirie? Arakwĩrire atĩa? Atĩ thiĩ biũ na thiĩ ndenda gũthiĩ na Standard Railway gauge thiĩ nayo. Na imagine Embu gũtirĩ na reri ma. Niĩ Jerry niĩ ngwĩka atĩa? Ũhoro ũyũ wanjirie rĩ? Tiga kũrĩra aboti nĩkĩ? No imagine ona trip ĩrĩa no ndirikana trip ĩrĩa twaragia ũhoro wayo. Anjĩgire gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ nĩ kaba arĩhĩre Jerry no niĩ ndangĩcina mbeca ciakwa na niĩ. Nĩkĩ njĩkĩte Jerry ma? Ta njĩra nĩkĩ hihi kana mamu mũkĩaria nake hihi no akorwo akwĩrĩte hihi hena ũndũ Daddy amwĩrĩte ndĩmwĩkĩte. There's nothing to do with me. Korwo nĩ Jerry ũrambĩra ũhoro wake I understand. Rĩu ũramwĩka ũguo nĩkĩ? Aria nake. Tha ciakwa ũrandera and in the first place. Ũngĩmenya nake tĩthe wamwĩta mathiĩ magacemanie. Rĩu arathiĩ nĩ ũndũ wa mathĩna macio ũramwĩka. Ndakubukuca yakwambia itoka. It's not my problem. That's not my problem. Na cia Mũmbi itingwete rĩu. Ĩthĩa ĩgũkũ Embu. Nĩ etagwo atĩa nĩ kĩng'ori kana nĩ ndũĩ? Rĩu ũratinda ũkĩhinyĩrĩria nĩkĩ? Rĩu tũgwĩka. Tiga paki athiĩ kũrĩa arapaki athiĩte nĩ ndũĩ kĩratinda igĩgũthumba. Tiga paki athiĩ. Mũmbi usiende. Mũmbi. Wacha kwenda mama. Tiga athiĩ kũrĩa arathiĩ. Rĩu nĩkĩ makothema? Tiga athiĩ kũrĩa arenda gũthiĩ. Mama. Wacha kwenda. Mama ndakathiĩ kũrĩa ngathiĩ. Rĩu mwana Rĩu nĩ ndũng'i no ĩrĩ mũtigana na Mũmbi athiĩ kũrĩa arenda gũthiĩ. Thiĩ. Mama ndĩrona Ah! ngathiĩ. Ndiri ndeto nyingĩ ava kwenda. Thiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu nĩkĩ makothema? Ndũkĩmbũria ndeto itarĩ kũrĩa irĩ. Tũtige athiĩ kũrĩa arathiĩ. Rĩu baida nĩ ĩrĩkũ? Kaĩ thĩna wĩkũ? Gũtakĩrĩ na thĩna wĩkũ maũndũ mothe marĩ sawa. Daddy ndĩrakĩona kwĩna maũndũ matirĩ sawa. Ĩka atĩrĩrĩ my dear one. Things are okay. Kũrĩa guo kĩmaka. You're my good girl.
No nĩ ndĩrakĩona maũndũ matirĩ sawa. These Ũcio are nĩ okay. mũmbi nĩ athiĩ mũkwaragia hamwe mũgĩkaga atĩ na mamu. Atiriri Kajeri. Gaceri. Kana nĩ Kajeri. Okay? Tuthie ngwĩre kaũndũ na take this to the bank. Wanaigua kiugo ta kiu? So you are in college. Wimenyerere muno. Maũndũ marĩa ũgwĩka wĩ college. One day, one time, they might come back haunting you. Unaelewa hivyo? Tandi nĩkĩ ũmũthĩ ũraria wĩna hitho nyingĩ ũguo. Tũnjĩre ũrĩa kũrĩ. No, I'm just telling you. Kĩanio tuko gwĩ kĩndũ gĩtagwo kĩanio tuko. Kĩanio tuko nĩ gĩũkaga. Anyway, relax, tuthiĩ tukarorie rĩrĩ. Kuna nyasi hapa nilitaka tuangalie vile itapandwa. Yeah, baba nathi nao. Tamba timie katika nengo kuborera. Mombi. Ni nini? Ngai. Mombi ni ndui. Ebu niongereshe, ni ndui ngira tumorera, wacha kulia na uniongereshe. Ebu niambie ni ndui. Kikara musie reke. Nikikwathi atia musie? Aiwe, wacha. Ebu unyamaze uacha kulia na uniongereshe. Ni nini? Kumweka na atia kana ndu kiathie na mbere? Ni dadi ndarajareria. Ikatirire Mombi. Sopa up uniongereshe. Si mimi ni aunti yako. Mbariria riwe sopa please. Ni ndui. Auntie. Ni ndui mwekana na dadi. Kumara wiki dadi ndarajareria nie na ndio ũrĩa ndĩmwĩkĩte. Ngai, ni ndui wekire kwa misbehavior kana ni ndui? Acha auntie nio. Tiga nĩ kĩgeranio tu itana perform wega. Nie ndĩreciragia hihi nĩkĩo kĩratũmaga no niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona maũndũ tikĩo. Ni ndui mũrekanire mbira ni ndui no nginya ũkorwo kwĩna ũndũ ũmwe kui. Mbira ni ndui thiũ mwĩkĩte. Gũtirĩ ũndũ njĩkĩte auntie niĩ nĩ ndathiĩ kũria mama nake niĩ rĩmwe ndĩramũkora no kũrĩra ararĩra. Nake arauga atĩa mamu nake? Gũtirĩ ũndũ aranjĩra niĩ. Na nĩ mũriara icu ndandi nĩ mũgũkirĩru. Niĩ ndimenyete kana nĩ aramenya dadi ndaranjarĩria no niĩ ndamũria akanjĩra maũndũ mothe no mega. Nũ ũrĩkũ ũrakwĩra ũguo rĩu nĩ mamu? Aya nake Njeri avana atia? Njeri sawa biũ na dadi tondũ nginya kwanja nĩ arareheirwo present wae na niĩ ndoria dadi arangũma aranjĩra thiĩ toro. Ngai, na gũtirĩ vandũ mwĩhavĩngĩcanu na dadi kweri? Acha tũtivĩngĩcane ndona nini auntie. Ĩkatirĩrĩ Mombi kira. Ikara tu avau. Ndiye mbarie na dadi. Ikara vau menye nĩ ndui. Ningoje tu hapo, mboke. Sawa. Haya. Kai, kikuma etetie na keniema. Nare kumanye detu detu wana teranyu na tete mwana wake ma. Gũkũ na taũni ũrona atĩa ngũrani? What is the difference? Gũkũ rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega. Kĩona mwena atĩ wambere gĩcagi na imwe mwona atakwa nĩrauka kũmuta gĩcagi. Na nĩ kũhoreru wega biũ. Nĩ kwega gũkũ. Otherwise ta taũni kũrĩa mũtũragĩra garbage. Rĩu nĩenda tũbande fence. Tiga wekarago makete usijistuliwe na mambo mengine. Unaelewa hapo? Ai ona harĩa maũndũ mangĩ matimahũthũ no matimahũthũ. Don't worry, I'm your father. No da ũguo. Ona harĩ maũndũ ma mũciĩ rĩ me ũritũ mũingĩ mũno.
Ni ndwe kirathi na mbere nwa nani mirigo kuite. Ni ndakwenda tware manona mundu wanyu. Na mumbi kura onake nacemania nake akiriraga. Riu ri angikora mwana ucio mundu ai kumenera mwana ri kugikara na mwana umwe atariku. Ni ndwe murekanire. Ndakwe gutire. Ni ndiramenya aroria mwanaki. Riu anga mwana ni athia anga ni athia anga geke atia. Riu noraria na kigwegwe ni kwarae murive kana ni ndwe. Ndakwira iyo ri ndararire nja. Hai Twina mwana. Komo kuthi aracenjirie. Ni rimunia ndi nayo. Ona ni ndawa ndiranyua. I'm sick. Aikuo. Aliku mena jeri. Riu jeri niwe murata we niwe ani riu jeri niwe nowe mundu mucio ucio. Ni ndwe murekire na mumbi we mwamuvitiria nakio. Ni ndiwe. Riu ri ni ndureke thii. Ikatirire ngimo no airimu. Tiga mbike uguo, tiga ndiembarie nake please. Mbeterera aba. Angiguthikiriria makwa ndumenya. Tiga ndiembarie na kavare kage ni mwariu nake no mbeterera. Ningoje tu aba. Makwa agarurukite akagaruka. Urona mundu wa white agatuika black. Tiga ndie neonere ainie. Tiga ndie ne menye ni ndwe kiu. Ati mugakua merigo na mwari guo mukathi muthiete kuriu. Kenya but ngino airimu mbeterera vanda kekemwe tu ndiembarie nake mbigue. Ndagike mwe tu mbeterera pa. Katangi kimuthikiriria ma. Daddy, keona mama thire. Te mama. Ndathi kuu nyumba bedroom ndirona handbag yake. Ndageria kumuhurira thimu, nikuhoria arahoreria na ningiona mubini atigire thimu yake. Njeri. Nakwira atiriri. Tiga mathie, akora mavanga mathie, let them go. Gutino ndo ringi mekani, akora mavanga guthi tiga mathie. Wacha wafuatane tu aende zao. Wacha sisi tuendelee. Kairi utugwika atia macoke. Why do you want them back? Ora maendera ndui. Tuta tiga mathie. Riu muturire gukorwo huana atia matari kuo. Njeri no iganire kana no igue comfortable. I'm there for you. Okay? Mangekora makirugo meciria mathie. Ya. Sasa Njeri. Omira kwe nawe. Hako ne okita tu. Nindurekera goko. Ugame wava utathie kire ari muno. Ni tumaye ngwikagira tu ni indo ino tugutheguthigia nuse kuma twathamira goko tiko turi turavangania indo. Kuroneka. Sasa Njeri. Sana. Riwe nenda kwararia na dadi ndo tu excuse kidogo. Sawa, dadi ni tukwaria hii. Sawa. Yes, no aginya. Omira kwe. Ni ndi ukirathi na mbere guku. Kirathi na mbere. Ni acemania na ngino mumbi na guku na ngino irimu na guku akuite mirigo wana mumbi akuite mirigo guku. Konero ari no akua mirigo lakini let me tell you tiga mathie. Ugo mathie tiga mathie. Ni ndwe meka. Ndeto imwe kora ciende to muno eno. Ko mwa wa menga ta waru mwa okire gicagi. Njoki ndeto cia muciete somo. Cia korwa ti somo riu wo menga te kana atia. Njoki let me tell you. Tiga riu kwira gwanga ndeto cia muciete somo. Yes. Anyway, tiga thie straight point rera ningikwira. Mbiranga na ni ngwira urera mundu urorega kwira mundu me I don't care. But kovana atiri. Mombi. Mombite wakwa. Ati. Te mombite waku. Ugo wewe na kwira mombite wakwa. Kora riu. Kiona tukatuthiretie miriga na gatwa murimo tuthiretie uko ni amenyere this week. Mombite wakwa kavinda kau konthe ndiana menya mombite wakwa. No nira menyere kwe muraika uraukire na namenya. Ati. Riu ugo na kwira ni. Ugo na makwena marioka. Tika ngwire. Riu ugo wewe kinde ndwaga ne riu. I think that's enough information. Na gutia na ingene yakova. Ni sawa mburu. Angekora nura menyire uguo. Tiga mekare, tiga mathie kuma thie. Na tiga ngwire. Riu mathiete nako. Kavinda kau konthe ndana mbira. Eno tutige kwareria ndeto nyingi. Yani ngino airimu abana uguo. Tutige gutina ndeto nyingi riu that is the point. Uvoro ndo athira. Kithe ndo anyita riu. Akaukira ati gugukwithia guna. No amenya ndeto tia ndeto nyingi riu ni uguo. Sawa tiga. Ngauri atirire ndugukua kiria. Tigana na icio ciengi ambokire bau.
Haya. Makethie. No mwari. Niki? Ugu ni gwe anyu vana. Atia. Kuka gutungururirie gututukaniria thakame. Ona na njoki ugwitikie makoti. Ya kore thiete ndigwatwo ni ciaku. Njoki. Kai. Iwavo mbetererete. Unienda gukwira atiriri. Nyukwa yava ukite. Na auka. Umwire akwire thoguo nu. Auntie, ati ndemurie dadi no. Niko uguta negwa ruga yakwa kana ni matutaregwa wega namo. No njokere. Na kwira nyukwa yava ukite. Na auka. Mwire akwire thoguo nu. Mule siritia va ni mogoto vingi sa mutingi kwa unge. Dia ikora mo kugenda kapitina kata mama. Aje mobi. Kore ha. Mam. Niki? Niki kiu auntie aranjira ati udware kwi dadi. Ai, tigana nake. Uka mama. Pole mama. Wachana na yeye. Sawa? Tuthi, oya bagi yaku tuthi. Hari na ngi tuthi, oya bagi. Ndiramenya ngi ni ciake. Oya bagi tuthi. Twende mami. Sawa? Hebu tuende na wewe. Twende. Sawa mama. Tuthi, usiende ukilia. Usiende ukilia na kisi. Uhole hiyo ngoro. Mobi. Mobi. Umeketi kwa Mobi. Wewe.
Mobi.